Thibitarĩ-inĩ nene ya Meru nĩkuo mwanake ũmwe Stanley Kinoti kuma mwena wa Mũtwate ararigitwo thutha wake gũtemangwo moko na mũtwe akĩrĩkana atĩ nĩaiyĩte mĩraa. Atarĩirie atĩ acemanirie na mũthuri na imwana ciake igĩrĩ agĩthiĩ gwetha handũ angĩhurũka mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ na nĩho mamũnyitire na makĩambĩrĩria kũmũtemanga. Marĩkia maigĩrĩire moko make merĩ gĩkĩngĩ-inĩ. Ndipo wakaruka wakanifunga na, na wakanifunga na nini na kamba wakanikatia kwa kitingi ya sekenge. Oigĩte atĩ thutha ũcio nĩ maracokire maramũruta nguo ciake noguo ndangĩahotire gũthiĩ kuo na ihenya kuona ũndũire wao ndwĩtĩkĩrĩtie mũndũrũme kuonekana bara agĩthiĩ arĩ njaga. Singeenda nyumbani nikiwa uji wa kushaliwa, nikaenda nikiketi kwa njia nikiketi mpaka nikafika nyumbani. Wakiri ũrĩa wĩyumĩrĩtie gwetha kĩhoto kũrĩ Kinoti nĩamenereirie gĩko kĩu akiuga atĩ mwanake ũcio nĩwe ũrarĩ ũteithio kũrĩ aciari ake. This is really traumatizing for the young man. And all this was just pure impunity, just because the young man comes from a very humble family. Young as he is, he's the sole breadwinner of his family. Oigĩte atĩ we hamwe na angĩ nĩ magũtigĩrĩra kĩhoto nĩ kĩoneka na nĩguo ona kũgirĩrĩria andũ arĩa marĩ na ũhoti gĩcigo-inĩ kĩu gũkorwo makĩhahama ona gũtabania ciĩko ta icio kũrĩ arĩa matehotete. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.